You take a queue. Yes. If you are very philanthropic and very close to people. Yes. Okay, merema join. No, actually that is not the criteria. The criteria is Master Brishi Ugumeko Dr. Gari Yaku, Mamma Yakuri, Makurate. Makorota ke? Tikere haha. Me downstairs. Where get ya? Otopage. Because people in the rural areas are very courteous. Matia da kuigira space yaku. Not you there. It depends on the level in inebriation. The conventional drinkers. The conventional drinkers will say, tikere haha. Of course, there are those ones who want something called, association. Yes. Not very conventional. Cousin. What's a cousin? Cousin. No, you were okay. Or you quit those space. But now you start becoming una overdue. Unangolewa kijeshi. Ndiye kana ndo meari ya nima. We, Yos. Nimeona mode drama kia beraku. Kwa meba. Okay, roni ukuohoro ni odo waitu. Stairs yo nyiti thana idhatu. You see what happens? Ha landing ire. Ni oda gathiri 60 kana ihenya. You see her stairs yo kari. Hair landing there we hiuria ke. How we hiura ya maitamana. Ogadio kiruma wotonga. Na handle asia itonga. Yes. Atiaki ya muoyo. Arae siati muda ustaira na kolo ene dai irai. Gari akire ya muka. Ora kwa muka ne kuwa mareido. Kwa muka re, akio keiro ne zamuni wa muka ido. Kwa nige ziga dutu. Saka kako jikaikia. Sio noga muoya. Noga muoya. Adios aga okuwa tata veni. No, these are all good. You attract attention depending on your level of philanthropy and whether you let the trickle down. Yes. Whether you let it flow. Yes. Get the house. Saira. Calve Saira. Enenie. Ora kone go. Kaya go tira jockey. They even know your village access. And they know the repugnant and non-repugnant, the ones you can withstand. Do they have history? Kigwitira kidogo taike mwe. Agirego kwa gyo kilio last week. Wewe. Jockey. You. So sikiera mudongo waku. Wewe ukatiga ciuria. Okay. And just like that, they convince a reunion of your exes. They even have contact. Your village exes. Okay, na kana go shokia roe mokaro. No konia ex hari agutigire tihori. Yes. No, you would entertain it. Nenda kwaja rure washu ndio nini kidogo ni. On akamenya reu to get to you. Yes. She has to get to her. She has to use an associate. An ally. There's a front office. Go on, hey, jockey. Go ahead, don't get you to make it. What's getting your cool? I get to your cool. Do you go no?
Ĩngĩ ũkĩrĩ na ihenya ũguo. Ukiona ukoona gathota. Ineo bitter lemon. Never corn is not a very sweet affair. Na ningĩ nĩ ndambia kũhithĩre white ndũkamenya nĩ ambirie gũkemba. Yes. Okay, guru amwe aya. Mũndũ wakuĩra kana kau watiga harĩa nja. Nĩgakwa. Aya. Athiĩ nĩguo rĩu Jesse ekwĩra atĩrĩ. Yahirirwo nĩ mbũrũ gĩa gĩthĩi. Mbũrũ kĩrĩa kĩmwe gĩa gĩthĩi na kĩamenyo gĩkĩũra. Rĩu nĩ Jesse ĩreraga. Waikaranga ũguo rĩ mũikagĩrie kanyamũ nĩ arateceka kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Kana ũngĩmuonera kawĩra na kũu ũkoragwo industry area rĩ mũgucia na tondũ rĩrĩa ũngĩmũikia. Na kwa mũciĩ nĩ ũrĩa gũkorwo kũhana. Wamenya kwanja ithe ona titatia tondũ titatia. Weka atĩrĩ maraka nĩ mone ihoreria mũteithie kĩ. Rĩu gũkũ mũthĩ nĩ niĩ rũciũ ũyũ rĩu mwana ndageke atĩa. Tunĩie njuĩrĩ kana age gũthoma. Yes. Rĩu werora kĩ. Ona mũciĩ ũcio. No, you are given a serious you know. Ningĩ nĩ watongire rĩu ĩtĩkĩraga ona nĩ watongire. Kama gĩkĩona rĩrĩa gũtea andũ rĩ ũndũ wahana ona konori no ũte. Amenya mbere nĩ wanyua nginya bangi wewe tigana maũndũ mau rĩu. Nake nĩ matene itarakĩigua ũranyua rĩu. Akĩrĩ tene wagĩtigire. Ikara mĩaka ĩigana mwĩrĩ. Mũgwanja. Ningĩ mũndũ ena mabia maingĩ ndangĩnyua manyamũ ta mau. Agĩkorwo ikara mũgwanja ũkĩrĩ na ĩrĩ ya detox. Ayokero atĩrĩrĩ. Nĩ ũkwenda mũciĩ mamenya wĩĩria kana. Igoro mũingĩ rĩu nane. Nĩ mamenya nĩ ũkaga sniper. Ndinakwĩra ũkĩanjĩrĩria kwanĩrĩra gũkũ guothe. Na ndĩramenya tondũ ndĩronire haitwo maiga. Ndĩramenya ũcio nĩwe. Ndĩramenya mũrandi gũkũ rĩ. Kĩndũ kĩhũthagĩra thimiti gũkũ nĩ andũ atare. Tondũ mũciĩ hao nĩ harakorogirwo ikinya rĩa ngari kuma kũnyitithania na hakera rĩ. Harakorogwo ikinya rĩa ngari. Kana harakwĩ mahiga merĩ mwena na merĩ mwena makome. Makomete. Andũ au ũragĩthondekire wega mũno warai. Baugire ũkoragwo kũ. Atĩ mwendagia kĩ. Maroko magoro macokagĩrĩrio mbano. Ena kũu kwa Litrendi. Makĩrĩ na indo angĩkorwo nĩo weigĩrĩra mũrĩnga ũrĩa. Ũguo nawe kũu nĩ marutaga mawĩra mau na njiguaga nĩ maikamba. Njiguaga nĩ maikamba na gĩthii. Gũtirĩ andũ matarutaga. Wĩra ũcio kĩna. Tũgĩtwĩte kũu tũtingĩremwo gwĩkĩra mbano. Ngari ĩno yaku nĩ Isuzu mũrĩga ũrĩkũ? Ĩtagwo Max. Atĩ? Max. D-Max. Nĩyo saruni ya D-Max. D-Max nĩ tũmĩũĩ. Akagĩa ũmwe. We nĩ raini yake ya kuma rũgongo ĩtarĩ ĩreka atĩ. So he knows a few things. Kamũtonda moro ĩno akĩrĩa ĩtagwo Eliud Kipchoge. Thomagai maũndũ. Isuzu ĩrĩa yairwo Eliud. Rĩu nawe mau ũmenyagĩra kũrĩ gũkũ. Ndĩmwĩra mwaikara mwe mata thikagĩrĩria Isai. Menyaga ũrĩa bũrũri ũreka atĩa. Ũrega riũra. No ũcio nĩ agĩithũngũ cigana ũna. Yes. Aikara hau na nĩ rũgongo ũthiĩte ũguo rĩ. Gũtirĩ ndũ ũngĩgĩrĩria nyama ya mũndũ ũmwe. Ketũrũmana kanyama. I know that it is very sweet when you have meat communally. Na ngima igagĩrĩrwo mawaru igũrũ. Yes. Na nyamũ ũke icinia-inĩ. Wega. Na of course thubu wa mbakũ nayo mwene kĩ.
Uri urireherwo biro. Yes. Thubu iho gucagia. Ukigeria ko regulate temperature ri. Ukamezwo ni githibina. Thibina cikore yokana mwaki wothe. Uri ade ari nguri ari te hari we piuri. Ne ase we Miriamu. Ngeraga kombe hau gairwo thubu. Ocio ni wanyu piu. Ocio ngimuima thubu mbere ya nduri. It can bring a family feud. No cio ndagigwitigira. Wetigira. Acha. Ngeraga thubu ni ndi oito angu we ha. We wito ka okere wito wake. Okere wito man. Ai wora thubu ocio ora sama kirimo ke yango chairi ari yango kwa arai. Kele kia haure. Okoraga riu ndu uma na riri. You had the plenary inside there, the closed door, the kitchen cabinet. And if one way or the other, word goes around very far that there is a resource around. Yes. They were killed Mahalia Gari in the head of Macomb strategically. How? As you know, you handle them at their level. As you mati maudo maigi ne kunyititha. Ne kunyititha niyo. Na maitabara maigi matigagira kindu gitagwo interclan warfare. Yambiga yanire. Yes. Ucoka kuwa he umwe wanyita mbeca icio ri. Ndonekire kuu kiumia. Ate arugire rami. Yes. Akiagwo. Riu akaire ngira ati. Tothatha urage wara yukana mbeca buje. Na gugwetia kwenia ati guku ni ciamani ucio ti ciamani witu. Ati ciamani. Ugo tuthie ka. Yo mundu akohana murogi. Reure. Motofia iko. Gari. Yes. Actually, that's one area horosio before these sides of the Sahara, a vehicle is considered a sign of opulence and prestige. Yes. Actually, Nanyeboni Giri. Wewa murebo anuni wa nyumba na gari. Gari ya kaudo yugaga. Yes. Na gari ne tuma ado mone mundu ucio ri. Ni arahuga keke. Kimodo. Na thiko iciri cars have become a very big variety of motor vehicles. Tita tene riu gari ni ciaingihire. Yes. Kuma ya murimi munini. Yes. Nya ya murimi munene. Kuma ya kwa ya gutoboka ya kuhaiba ya tonya na gutinikira gai ni mihire etiganite. You see hey the gai tari very common even drivers. Yes. You know mothe ni uguthie petals uthomere gari wega wagura gari you are competent on the road. Ito ni automatic very user friendly. Gari unacio ni cia huthirio. Yes. Na gukiga ciuce nginya ubundithania wa gari. Yes. Thiko icio no ngura gari second hand ri ya mwaka mwega ni wonaga it is still well handy. Irio sawa. Yes. Kwe ndio maragura gari second hand tene. Ile leto mutumba wa turu. Gari hinye. Gari ena indo hakwe 100% cia gwikirwo tiria okiona cio. Kwe ndio maragura gari. Ukaigwa mundu ucio ri. Kaigwa ngania ne ragurie gari. Kaigwa ya duka. Asa. Ndio ni uhuthiku. Nando tene mahinyagia gari. You see again, miaka mithi ya nguri. Infrastructure now ndirakiri sawa. Fala cirare njuru pio. Fala irare njuru. Also the road was not good to the car. Riu ni atuika jalo pe ona ihenya. Yes. Ni wakora mundu agurite gari. Ukamenya wega tene andu mendagia gari ni kumagia. True. Mundu akona riu ni mutangire muno. Akona transfer the burden
to another Kenyan. To a willing partaker. Isi mo nyo ndio makex ena mwere mwega muno. Jega biu. Ora premium. Rore na one isa. Isawa. Tene wenderio motokaya. Ona there was even a saying. Kugura gari iguru. Ne kugura ke? Thina mutheri. Yes. You see the koici ne inya muno wone mundu ratindikira ngari ndirica-ini ni uguikaranga tene that was a very common scenario. Yes. So ni weigira mo before kana mo dad sani want to DY saluni nyamu ni ukumenya supporta na kiande wega proper na ne ngari nguru ndu matithindikithagio he ndu ngari yaku ĩgĩkũrethũkĩirwo nĩ mwĩrĩ kĩũrĩa ĩhana wagĩa ndo gũkwĩra tukushikishe tondu ni maramenya atiriri. Yes. Nduri chances cia gucoka mondo ri. Yes. Umabange ri. Iko ngari hano oguo ri. It must resonate on your empty pocket. Isi ugigia kahika kidogo. Ya murengatoria wa Anderson. Yes. The people will volunteer. No, andu ni maku volunteer. Yes. Kana da twagerotia maitho. Yes. Ngari he hindi andu maragura ngari nguru. Nguru. Nginya muno junction ni arareka wambe ume. Tondari shoe na braking system. Dare okaginya bureki ciayo. Yes. Ndagwira aya to ni mekuya metoka ya station na muthoni. They have come at an age where everything is very efficient. The roads are good. Yes. Kwena variety ya metoka meingi. Yes. You can afford. Yes. Cars were very physical then. No wonder there were very few female drivers. And they were very demanding. They're very. No, literally actually gari wagura matuko mateneri ku kwari kwiyandikithia kothi ya mechanical by fire by force. Yes, especially we rugongo tondu ndwitwara ngari Murang'a ni ugure gatwero gateni umenye kugwanya murungu na pipe range no menye nginya kumeruta ihuti. No, these days gwina ngari njega, you just start and go. It's plug and play. Yes. Piga key. Wathoga matuko mo ngari kururumari used to be an hour's thing affair. Ngari ugithitha bariri. Yes. Ndungiumire nyumba ati ururumetie ngari utho. No. Hana. Na starter siete de cine inagia ngari yothe. Actually tene ona ni mwamakaga. Yes. Ngari irurumite na ria mbere. Gatare kumaka tametha. Yaruruma na ria mbere. Te waniki. Itaikitio. Yes. Riu ngari cia automatic ri kiundu gia guikio is gone. No, ikimaliza battery nunua ingine. Yeye ni nunua ingine. Simple as that. Ngari umekugura ngari mithemba iyo. Matingehota ni na ngari ya ukuira kabuyu. Na shtua kamai na ngari ya gwitwaria ihiga. Yes. Nyenge kuweire ihiga ya buti niri nä ndä akorera iningi ä no ya velvet ko ngai-inä ici cia kä rä u ha buti nä handå harä ihoro ikagia ihiga rä a naenia just in case tondå ndä rä njekirä no wä te arå me makuoere å tege na kä na ihiga. Thikå icio na nginya kora må ndå ngari ya kwambä rä ria rä. No, they are nice cars. Tena utangĩagũrie fujo tiri nĩ Hilux. Yes. Beji citiarĩ cia andũ othe. Hapana. Kuna. Hapana. Mercedes. Karumia thĩ. Beji. Ta rũgongo rwa gwitũ onagwo ya Wanjindo. Na JJ. Yes.
Those were senior people in government. Na mwana no ria muite ayo kakuona thoni yake. No, these days even ordinary people are owning those machines. No, actually these young girls here will start with their C200 Mercedes. Yes. I tell you ati muruthi urute duka. 504. Five. They had never seen that. Yeah. Muero mote kuigo. Sia elisabu cia marodi. Oh yes. Na yaja na fote tu. Marodi. Marodi ni andå arä a marä indo ngå. Never mind by the standards ũngĩco kawĩke mathabu matiarĩ atĩ indo cingĩtwo no by the then standards yes matũra-inĩ nĩ monekaga mena andũ mena indo they would sell fear no rĩu wagĩthimithania no mũthĩ ũkona ikua uoga tu ikua uoga. Raure siasa politics no cirathi na mbere wega na kumwe amwe igathiĩra ũru kũrĩ andũ siasa ĩraikara wega yes na angĩ ĩgaikara ũru na Munyoro ngwĩciria atĩ akirĩte acokanĩrie comeback tondũ maũndũ nĩ marenyera maũndũ nĩ marenyera na akamba agakira kidogo eteianga mathiũrũke nake oke rĩu akĩrũngaga icũrĩ nĩwe kuma was it Friday rĩrĩa ngirimiti yekanĩrĩirwo kĩrore harĩa KICC a lot has been under the bridge. Oh no, a lot of water has gone under the bridge, you're right. Yes. No menya wiki ti thiru. Yes. It's only 5 days. Oh yes. And you know politics, especially this side of Africa, shifting of tectonic plates. Nireha kindu gitagwo seismic activity. And the seismologists in question here are the politicians. Na volcanicity ekarehe faulting and the formation of rift valleys. Maũndũ geography kiu nĩ gĩthomo kĩmatamu. It's very heavy geography. Yathomagĩrwo nĩ bomu tu kana nĩ bomu thiri. Yes. Ũkagĩa na formation of metamorphic rocks. Leo kuna shifting ya tectonic plates tondũ Raila angĩingĩra handũ rĩ nake no mwaka maũndũ macenjie kidogo. No twaugire Friday yes thutha wa ngirimiti harĩa KICC tukiuga expect some movements. Yes. Kuna wageni wakiingia wenyeji watawapasha. Yes. Watawapea viti. Niona ũrĩa mũrĩ mũndũ maheo kĩndũ gĩtagwo rĩ tornado alert ora tsunami ona Raila mwenyewe nĩendete kũhũthĩra kiugo kĩu kĩ tsunami. Yes. And his is always a tsunami. Rĩmwe nĩ ahataga hakuhĩ mũrengo mũgima iyo akauga aya Sidivia. Ũgaikara wĩ kĩ? Ũgaikara wĩ sambamba. Rĩu ndĩndĩ witũ mheshimiwa rĩ twerwo haha nĩ Mlima Maestro ũhoro ũkũmenyeka ũmũthĩ rĩ gwĩciria tũkinyĩte rĩu nĩ ũmenyekire. Ndeto rĩu nĩ nyumu. Yes. Ona was checking page ya parliament na nĩ marĩkĩtie gũtangatha ona ndaigua mohoro-inĩ mũico o ta ũrĩa kũratanyagwo mũthia That's a Paxson TV. And the other one, where? Modia. That's their blog, you are Modoni. It's Paxson and the other guy. It's called who? Hey, Moshanana guy. Where? Leu Modia, de nyolo.
He's a mushenanako guy. Muthia. Yes. Mbunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro amepokonywa uongozi wa very powerful committee of the house, itagwo budget and appropriations committee. Yes. Na ithenya riu rikaiyukio ni mbunge wa Alego Usoga. Yes. Itagwo Samuel Atandi. Na deputized ni mbunge wa kundu gwitagwo Endebes witagwo Robert Pukose. Kuni nako. Endebes ni na guku Rift Valley. Oh, Endebes. As you'd be North Rift. Usijali Dede, you can always come back and come home. Kurakire na rumors ni guguthi uguo. But today is officially confirmed. Na Ochiamani mweru ri athurwo bila kupigwo. Atire undu kana ki. Ona kuratuika ona gutire mundu ungi uraikitie ihoya. Yes. Kuringana na kiraki uri gugitongoragia giikaro kiu. Aya. Ni Chairman bila kupigwa. Ndio siasa nacio ri. I told you energy is never lost. There's only transfer. Yes. Thirikari ya thogotana ri. Empower opposition. And opposition ya thogotana ka empower ki? Thirikari. So the energies are still there. Etondo aya ru wa kihurumuru ri. Othia mweno ri uraaccommodate. Tiko uratororito. Yes. So you let's just wait up and see. Sasa mambo iko namna hiyo. Yes. Dede wetu. Kialu Express. Lakini wawase kusema alikuwa anatumia pesa za serikali kutengeneza Kialu. You see, ukienda kuigatwo handu ri no nginya wetherwo gitumi. Yes. Na no nginya wetherwo nyitero. Yes. Lazima ukamatiwe mahali. I don't know whether it is Chinua Achebe. Tokurone muthoni wa thoma mavuku. Augire atiriri, when the hyena wants to eat its children, it first accuses them of smelling like goats. Dede no nginya ngiragetheirwo kaundu. Wakawetherwo kirei. Nigetha kugia na justification ya gukweheria giti-ini. Yes. Gwikirwo mundu ungi. Absolutely. Na igo hivyo. Yes. Riu na nduke riu umuthi ri. Ni kuri panel ya machairman ma committee cia bunge. They have a panel of their own. Sasa hapo either Dede atajitoa ama admin atamutoa. Na sana ni msulu kujitoa. Afadhali wakuja asubuhi wakiamkia wasikie Dede left. No Junet no amuri move. Junet no amuri move. Junet ni okuri move. Ona meari araririe ira me bunge ri. Yes. Junet no amuri move. Na ndiye niki Junet yakirakarite oguo. Ni mareu agenda yake nituramimenya wega. We know where he was heading. Yes. We have all had that narrative of when it backs, we know who said. We know the master. Yes. Hapo iko namna hiyo. Iko namna hiyo. No riu na gandaci ni turi meinira nja wa rugiri kia biu. Meinira ihota mukoreke. Ronda. Ata wajikwa thu itakiaria. Mwaki ri twathio turaihireiria mwaki. Eki urauga. Itatiga. Turathio turaihireirie. Twari haria hakuhia what do you call these hairs on the legs? Bara. Riu ni turona mwaki. No rugari. Yes. Die kana wana koro crusade-ini kana kesha ni urona karabai haria kari no haria uri hatiri utheri. Ukoragwo crusade-ini kiwitikio. Yes. No wi haraihu no horo. Muno.
Ona goro nyosha mikono yanyu manyu matirone. Agio ndirageregia kuanalyze maundu hwai tono ndirakiguite mama sina ndirakionaga uguo gwathi ni guguthie umuthi. There have been mamas that runs on jitters across nikio ndirakura aga nituri otera mwaki kuraihu tu otage no theri no ti uruga. Yes. Ndirarora the strong men of the current administration yaria makiri front line wethera thirikari no ikuo kura gitaro gike gitu walianza na Mutia Mlima. Yes, unajua sasa unaanza juu. Sasa ako wapi? Lugogo ako ground. Otio ni umwe. Yes. Moses Kuria hatujui ako ije ako ndani. Hatujui. Yesu ni advisor na hatujui ama advisor yake zinashukuru agwa. Ama hata kama na advising. Ajio na ndo amari very vocal. Yes. Dindi nyoro. That is the end of today. Yes. Nake. Chungwa huyo bado yuko. Na ndiramuthikiriria irakiaria bakiariririo horo wa kitigiki gachi amani wa budget committee. Yes. Na ndiraga I hope he has an assurance wherever he is standing that he is fortified. That he is fortified. Yes. So do his day might come. And it might be as bitter can be. Yes. So I hope from where he stands akona surety. Yes. So he could be the only remaining yes. Of the vocal men of this administration. Of the generals from the Mlima. From the mountain. Yes, I hope he's cemented. I hope so. But anyway. Mwaki niturawona tha ici. No rugari. Na nawe uraihireria mwaki no guo ndogo nawe uka hario. There's a dense smoke that. We haraihu. We ni ndogo we gukoraga. Ndo. Tondu ko egetha njira ya kuma. Na ni we haraihu na mwaki ri. Yes. Andu aria marigiceirie me haria gicigi-ini kia mwaki haria mbere ri. Yes. No makorwo makihihia bebe na ndumenye. Yes. Na no mahihie na marie na ndumenye. Wewe igua yoto. Kanono makome na ndara ina nyama. Yes. We iguage mutarariko wa nyama. Yes. Na yage gukinyira withutha. Riu twanite riri. Nyo haria Sanford. He mundu wendagia ngathiti hau nja wa riri. Wa icio kira githiururuka nguku. I have never seen him eat that chicken. But he's always where the chicken is. It's roasting. It's very near. Yet very far. He's by the grill, but has no access. Where? Yeah. Yeah. Yeah, ichungwani. Wono drapa tama general kodo ko. Todo like it or not. That is where shots are called. Yes. Akina mwangi wa kionjore. Na ichungwa. Ya kiato ni geizwo. No turabatara riu maitho na matu kuu thiini. Yes. Ningi bathi mungicukithio inyuothe ri. Ni mutimenya aya thiko. No mugitiga mundu umwe kuu. Emwira ukayo mukite riu ni ndi ya uthiru. Hena kajamu kaichuirira yugo kinjaro. Kana muhe nduthi. No mungicukithio inyuothe. Mutire mundu ungimenya bathi ya thiko. Kulule. Hello. It's politics. It is.